Cambodia ni kiria ni mabũrũri macio metagwo ma kiria ma South America. Na ngwĩciria nĩ ũmwe wa mabũrũri macio. Rĩu kwĩ mũtumia wa mĩaka 76 ũrahikirie ng'ombe yake, araiga nĩ mũthuri wake ũcokete muoyo akahĩtũkĩra ng'ombe. Maigĩte ũguo biũ by the way. Akauga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũcio araiga atĩ nĩarahe maũthĩ by the way makoretwo makĩmuonia atĩ ũcio nĩwe mũrũme. Kũringana na mĩtugo hihi kana ĩrĩa akĩrĩ nayo agĩkua. Atanakua rĩ, mĩtugo ĩrĩa arĩ nayo na ĩrĩa rĩu ĩna ng'ombe ĩno rĩ, nĩramwonia wega atĩ hatirĩ ũcio nĩ mũrũme. Tondũ arauga ng'ombe ĩyo rĩ nĩ ĩrĩgĩte kũmũcũna njuĩrĩ, ĩkĩmũcũna ngingo, ĩgĩcoka ĩkĩmũmumunya na ĩgĩcoka ĩkĩmuma thutha magĩtonya rumu ĩrĩa mũthuri wake endete. Koguo icio nĩ itũmi njiganu. Kũmwona nĩ tarĩ mũrũme ũriũkĩte arĩ ng'ombe. Ĩni no ndĩrakũria andũ matithiaga kũndũ metereire karumbeta, mũndũ akoragwo gũkũ no ũkire wone ũtũraga wayaga ngũkũ yaku irio hau. Kire yũria atĩrĩrĩ, ũrĩgĩthiĩ ũgĩcuhĩrĩra marori ndũingĩre ngũkũ-inĩ ĩmwe yaku kũu. Ũkona ngũkũ yaku yakuona ĩũkaga ĩgambaga ũkarigagwo nĩkĩ, kumbe nĩ your husband wĩ there wĩ inside there. Nĩ kũrĩ andũ metĩkĩtie na reincarnation by the way. Na ona ndiũ kana nĩ ũhĩndĩ kana nĩ Buddhist metĩkĩtie atĩ mũndũ akua nĩ acokaga gũkũ thĩ na no acoke kĩndũ kĩngĩ, especially mũnyama. No ũcoke wĩ ng'ombe, ũcoke wĩ ngũkũ, ũcoke wĩ thia, indo cia mũthemba ũcio, ũcoke wĩ mũrũthi, kĩndũ atĩ no ũcoke wĩ kĩndũ by the way. Na ithuĩ nĩ wamenya ithuĩ tũkĩnyitĩrĩire harĩ Kristo atĩ nĩ twetereire mũthenya mũico tũgeka atĩa, tũkamũcemania nake, nĩ tũgakĩriũkio. Tondũ rĩu tũkĩrĩ o gũkũ twetereire karumbeta. Nĩ kũrĩ andũ tarĩu mũtumia ũcio by the way ona ndĩrerwo atĩ nĩarerire ciana, ndĩrathoma ngona nĩarerire nginya ciana ciake, ona cani yake nĩ ĩrakĩrĩa ĩkaiga maũthĩ marĩa mena gategwa kau kuma ithe wao akua, koete maũthĩ ma ithe biũ, mwĩkĩre-inĩ nginya wa maũndũ. Mũndũ nĩ andĩkĩte atĩ ngoma iria ciĩ thĩ ĩno ona cio ciĩna ngoma. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩmũtuĩra mũtumia ũcio, ndũngĩmũtuĩra. Kwĩ maũndũ ũtangĩhota, ta rĩu we tondũ ndũrĩ wakua gagĩcoka rĩ, nĩ atĩ ũngĩkararia kĩ? Ndũngĩkararia, no ũkorwo hihi mũndũ nĩ agĩkuaga agaka-reincarnate. Togona gukanjũ atindaga gũkũ mũingĩranagia nake studio arĩo gũkũ nĩ ũrĩa ũtuĩtwo anjĩndoreire ũngĩmeana nginya gũkũ kaigua gwĩthũa gakona wahutia na kanyamũ tigua nĩ okire na karuea na ndũngĩkona akamenya mwana wakwe tonjo. Sawa, tondũ tũtirĩ twakua tũgacoka tũkariũka rĩ, we maũndũ ũtangĩhota gũkararia. Mũndũ angiuga atĩ ithe kana mũrũme atĩ aracomokire ng'ombe rĩ, ũngĩmũkararia nakĩ? Ndũngĩmũkararia. We ndũrĩ wakua, ndũrĩ wathiĩ kũrĩa gũkuagwo, ndũrĩ wamenya gwĩkagwo atĩa, ona ũrĩa wakuire na akĩriũka ndatigire aheana thiri ya kũu. We no kũriũka ariũkire na agĩcoka gwa ithe. Ndokire agĩtĩra gũkorwo gũikaire atĩa na kũhana atĩa kũu ũkiri-inĩ na ngoma-inĩ ndatwĩrire. Ndĩrũkuona koguo wĩ maũndũ ũtangĩhota gũkararia. Maũndũ ona ingĩtinda ngĩkwĩra, tiga rĩngĩ uge atĩ nĩ bangi rĩ, tiga uge nĩ bangi. Ti ũndũ ingĩrũgamia atĩ njuge ndĩna ũma. Ndũngĩrũgamia uge atĩ wĩna ũma. Andũ no njugire ndĩna ũma tondũ nĩndakuĩte. Na mũndũ tondũ nĩekwĩra ng'ombe ĩno ĩramumunya ũrĩa my husband amumunyaga rĩ, ũngĩmũkararia atĩa? Ndũngĩmũkararia. Na rĩngĩ ndwarĩ ho makĩmumunyana na husband, ndwarĩ ho akĩmũcũna njuĩrĩ, ndũrĩ wakua ũkĩmenya kana harĩ andũ macokaga me ng'ombe, ndũrĩ wakua korwo nĩ ũkuĩte ũgacoka ndũkamenya kwĩ andũ macokaga ta ng'ombe kana ngũkũ kana mĩhau kana kĩrĩa kĩngĩ. There are things that you cannot refute. Yes. Koguo no atigĩirwo atĩa? No atigĩirwo ũguo. Eke ũrĩa we arona arĩ guo wega. We ũguo arauga no akorwo hena ũma na ndũngĩmenya. Tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ atĩ mũndũ akue nĩ akoragwo na muoyo. No ndũrĩ ũrũgano ũngĩhota kũheana rwa muoyo ũcio, ũngĩheana rũrĩkũ? Gũtirĩ. Hatarĩ mũndũ ũrĩ weyumĩria rĩ. Akauga niĩ nĩ itarĩ kakara ici ciati cia andũ a mũganja kana akuĩte. Na mũndũ agokĩra mũgakora mbere yake nĩ hingũku ta ya Kristo. Amwĩrage rĩu niĩ hatirĩ ũndũ ta nganja
ndie nä ndä rakomete na nä mwä nä mwathikire mwathikire last year na githä tiguo no rä nä ndoka ndä må he rå gano ruothe rwa kä rwa gä kuo rwa gä kuo atä nä muona ngui ici nyingä gå kå muonaga ici ikorwo ciä bara ũrigagwo nĩ ciaũ acio no andå anyu nä mwona mbũri ici må rä aga gå kå å guo må rä aga acio no andå anyu no gå thama mathamaga nä andå anyu rå kuona ndå ngeta gå kararia ona ndå rä na å hoti by the way you can't be able gå kararia rä må tumia å cio waku kå retwo anga Cambodia rä å guo arauga arona må rå me tarwe wä ng'ombe-inä rä nao nä metä kä tio kuo rä they believe that tondå ona ekona å guo aciarirwo no gä tä kithio guo atä titherwo atä we wona wakua kana baba wanyu akua aumaga ekä rä a må te wa matunda no ngoo kwanyu gwä kamå tä ka matunda reke ngwä re kayå mä tie kå u ndakwa må gä karoraga kamukorobia kahaci ũngĩthira ũgĩkahura nginya thigiriri ũgĩkahura thigiriri na gũkahũra boria na gũgacea wega ũngĩkahakaga ndawa na gĩtambaya mwĩtĩkĩtie ũcio nĩ thoguo tondũ ũguo nĩguo we wakorire no ĩkorwo ũguo nĩguo metĩkĩtie they believe that so if you are in a community that believes in reincarnation na wareincarnate ũkaincarnate wĩta kĩndũ fulani ta mũnyama kana indo ingĩ you tend to believe so no ũkora thĩinĩ wa community ĩyo by the way kwĩna andũ matungatĩte nginya indo ta ndutura atĩ ndutura ĩyo na ndĩenda gwĩgĩthiĩ kũraya aca na ngĩrĩo nĩ rwĩgĩ ningĩ magacokania mageka macaka ya baba wao ningĩ nĩ aroragirwo magetha ndutura ĩngĩ ningĩ kana magetha kĩndũ kĩngĩ ningĩ makĩrore mone kahe kĩndũ kĩngĩ kĩreka ta ithe makĩmenya ndutura baba wao oragwo rĩu ningĩ arainĩkanĩtie arĩ ta kĩ nĩ arathamire handũ hangĩ na ndũngĩhota gũkararia tondũ nĩ maũndũ beyond macio nĩ maũndũ ma mwathani we mwenye agĩũka ateithũrane tondũ nowe wĩna hinya na ũhoro wa gĩkuũ nĩwe nĩ twahithirwo biũ nĩwe wĩna hinya wa gĩkuũ ona nĩ agĩtoretie na nowe wĩna hinya wa muoyo tondũ nĩwe mũheani ndakwĩra let me tell you no kũrĩa tu Ngai atũteithĩtie twaciarirwo tũrĩ akristiano na wĩtĩkio witũ mabũrũri mangĩ na gũkũ mabũrũri mangĩ na gũkũ wĩra nĩ andũ wĩra marutaga by the way wĩra andũ marutaga kwa mũndũ ũcio by the way ena update na nĩ mũtĩ arahe atĩ ndũgakĩnegene tondũ nĩ tũgũgũtiga niĩ ndathiĩ thoko oĩ mũndũ wa wakuire akuariũkire akĩrĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio tiga ũrahe update na mwanyu ũramũhe mũndũ gũkũ gũcoka tene angĩkorwo wĩna ũndũ ũkwenda rĩ no Wambũi tondũ ũcio rĩ kĩrathi gĩake rĩ arathoma nginya thaa thita agĩcoka na me hakuhĩ kũhinga by the way no nĩ njũĩ no ũkĩũĩ atĩ makĩrĩ hakuhĩ kũhinga icio maũndũ macio nĩndĩramenya na weo reke ngwĩre wona makĩhinga thukuru niĩ nĩngũmake sure nĩ magũtungata ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩtuona gũkũ throughout ũgakena nĩ njũĩ nĩ ũkenaga watuona ĩno nĩ mũtĩ ararĩria tondũ we ũguo nĩguo akũrĩte oĩ metĩkĩtie mũtĩ ũcio nĩ watuĩkire baba wao rĩngĩ karĩ o kamũtĩ kanini makĩrora nĩ gakora na robustness ĩho maingĩra makĩrana ũũ no nginya akorwo nĩ baba tondũ they have to look for something kũmũ-associate na kũ-reincarnate gwake nĩgetha gũtigatuĩke atĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe hena tũmaũthĩ twĩho tũratũma na nĩkĩo rĩ mũtumia to Hong Kong rĩ arahikithanio na ng'ombe and it is acceptable it is acceptable na atumia arenge kwaria mararia makĩranaga ithuĩ ona tũramaka mũno ta makanio na rĩngakĩra kakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ wakwa menete atĩa angĩkorwo ndangĩonania narua ũyũ aragĩkuire rastia na nona rĩu e ng'ombe-inĩ tondũ okorwo wetereire kuona kĩndũ kĩrakũhe saini na ndariri atĩ nĩ mũthuri waku wareincarnate he kĩndũ kĩu na nĩ wetereire rĩngĩ for 3 years kwanja ũrecirwo ngĩiguaga atĩ ũiguĩte atĩ ningĩ mũtumia ũngĩ na hau atĩ wĩrĩgĩte gũkuĩrwo atĩ mũrũme nake ningĩ nĩ onania koguo e ngũkũ-inĩ hena ngũkũ ĩrarĩa sausage mũciĩ ũcio na ĩrĩagĩra nyũmba
Ginyare koma kuria yaragirwo wega. Yaragirwo wega. Tondu ni muthuri ucio ne onanitie. We mukariga gwo kai wanyu ri. Ekire atia kai kunyitana gwo mateka. Na kugutuike atia atire nyitirwo mateka. Ndeyumiragia na ndaragia na ndonekaga. Kogo muikaraga tuindo twa mwena tukumucio uikaraga wi tonjo muno. Urorete ukiroraga nginya nyau. Nyau ndakeyumirie nyau-ini. Ndakeyumirie kagui-ini kanyu. Ng'ombe-ini yanyu, mburi yanyu, miti-ini. Tondu gutuika gutiri andu matangiyumiria. Because they believe in that. Omawe gutiri kundu guthiagwo. Kana gutiri moyo ungi kana gutiri ni ati mundu agucoka acokaga thino ari enyamu. Enyamu. Tawe uria twikite ati no amenya ati taru ko ni kwanyu geciri ati muthee waku acoka kaburi. Oruna na no amenya to baba wanyu tu acoka mburi. Koguo ringi ni kwina maithe maingi muno maria macoka na aria makuite mbere yo. Athe mwese managia haria hakeru. O mundu ena mburi ngari-ini. Njugira baba oke one tauni. Oikurukitie gicicio nuthu. Nuthu mburi rutagira mbutu hau. Acoka ukamethera tumaboga. Ukameigira ugiti-ini. Ĩrĩa hau ni baba wanyu. Wena ugiikurukia miheu yaku. Wena we haria hakeru iguru. Haria iguru. Wakuna kuna ukarora kana ariho. Ukamwera guoko iguru ukamwera atigia twi ukamwika uguo na guoko. Twiri ukamwika uguo tukure. I'm telling you. No kuria tu wewe koria ina society itetikitie maundu mariku macio itetikitie maundu macio tondu ko we koriria ati ugikora ati kwanyu nimwe you believe in reincarnation kana nimwitikitie ati na mundu akwe no acokerere mundu wanyu mungigitugiria mwana muno ta indi angirikana gaciaritwo na mutingoe na nironeka ni mutingoe na wacoka scientifically by the gwa thomo gukonekaga ati ka condition kau akagetagwo atia ara spinal cord ithiaga na mbere na gukurega ukehitukite ometikitie ni gakai maragatwarira nginya marenge na nduma na ndui gakai ate kamarathime. Ona kora igwa ati kuna ati ng'ombe yacia gacaga ciaro kena mitwe iri that where it is either we gatagate ka agnostic na Christianity. Yani you don't give a damn so much. That is being agnostic. Ranyita na rero umetikitie view na nikore ugakiroka igate aucio no wananie ndigitikie ogu ranyita no getikie ati ni deformity yacio na ku mundu wakuririo na akioneka ati na agithomithio na ndari ahota gukurwo haria angioni ati is a biological defect. Ni thina wa nginya muciarire kana ona kana nyina gwina kindu yagire igikagithondekwo nda. A biological defect. Riu ndonetio guo aca na othe niguo metikitio guo monitio ati kangiciarwo kena mitwe iri kana gaciarwo kena kamutingo ena tari kwa gukurogia kana kagia mutingo ona tutingimenya kana ina mutingo kangitoro gatingiuma thibitari na tari operated gathi no konde muhindi gwakwa ni gutoka ingitoka kakereherwo indo na maguta manungi wega india karareherwo nginya bani na ufumba na mane nicio karareherwo na iheo na itonga guku karakurwo mutingo ucio kario thibitari tutekumenya turagia tiragire na complication hanini gatirono Oko ko mwana ciaragwo atatu kati ngawingimwe ena magego mukathina guku andu agutwarirwo indo mane athia kumunywo taguturio ni maundu ake guku mitambo tuthiitikitie na maundu mamwe aca ni tondu uguo niguo ithuĩ twakorire thiguo na ndagwira tondu gikuo ni thiri ndukimenya kana ni gukinyaga handu ati muoyo ucio wa mundu ri no wicirie ucomoke uingire ng'ombe-ini wicirie ucomoke uingire mburi-ini kana nyau-ini kana haria hangi ungiingira na unajisetiri pale na unakuwa uko sawa no ng'ombe ikambiriria kuonania mauthi tari baba wanyu biu tatari mutumia ucio araiga atiriri rumu iria we mendete guikara mena murume ri gacaũ kau ni karenda muno guikara rumu iyo we ungiuga ati tene hindi akarari gatiraikaraga hindi arari muo gatirokaga ri na akwonirwo kambiriria guka ati kamucuna njuĩrĩ na ngingo kamucuna miromo na kamumumunya gacoka kaingira maingira we ni ng'ombe iriku gatundu na kiambu ng'ima imitugo teo
ucoke ukarari urakararia ki witau oy atia eke uwi oro andu gucoka makaingira ng'ombe-ini ire gwitikia itabidi bwana yo kamo benefit of doubt ni na hindu arahika ukamutwarira kiheo muthenya ucio akihikia ng'ombe na ukambia kumirora wega biu by the maitho kauna ni mambitie gucenjia magatuika ma muthuri ucio no konaga uria hihi haria mbere ikara iracoke kamwihugurira ikara kamurora ihorerete tari na uru na nima uria ni murume uria ni murume ukimenya tiwe yathie kahinda tondu ng'ombe nikiri control ero ngomuga ero ni ng'ombe we irathie kahinda mbere ya andu ero ni ng'ombe ero ni ng'ombe